Kĩgomano gĩkĩ kĩa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ nĩ kĩa mbere kuma rĩrĩa kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa COVID-19 gĩatumũkire thĩ. Rita rĩrĩ anyiti itemi makĩarĩrĩria ũrĩa ũgima wa mwĩrĩ ũhutanĩtie na thayũ wa mũingĩ. Ndũmĩrĩri-inĩ yake kĩgomano-inĩ gĩkĩ, President Uhuru Kenyatta nĩ ahũrĩire ndebe wĩrutĩri wa mabũrũri marĩa mareyũkĩrĩria harĩ gwetha njanjo na ndawa cia mĩthemba ngũrani, makĩria rĩrĩa kũrĩ na kĩng'ũki ta gĩa COVID-19. Strengthening the expeditious pre-qualification of these locally produced products, ensuring market access and procurement for the finished products from these spokes. President oho nĩ atũgĩrĩtie aruti wĩra rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ, ũndũ ũmwe na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩ yothe, nĩ ũndũ wa itemi rĩao harĩ kũgitĩra mũingĩ hĩndĩ ya kĩng'ũki gĩa COVID-19. Throughout this pandemic, WHO has been instrumental in galvanizing the actions of governments, scientists, development partners, and the public in taking actions that were needed to contain the transmission of COVID-19. President Kenyatta nĩ orĩtie mabũrũri mekĩrĩre ũthuthuria wa mĩrimũ ta malaria na TB ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria mabũrũri mamwe ona thengia wayo gũkorwo ĩhotetwo mabũrũri-inĩ mangĩ. Innovations that will bring about new disease control approaches, diagnostics, medicines, and other tools to speed the pace of progress against these priority diseases. Kĩgomano gĩkĩ oho nĩ kĩarĩrĩirie ũrĩa mabũrũri magĩrĩirwo nĩ kwĩharĩria nĩguo kũng'ethanĩra na mogwati ma hi na hi ta gũtuthũka kwa mũrimũ wa COVID-19. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.